Rory Dai. Dai. Yamadai. Dai. Adoito Dai. Dai. Awali kile na mugeithia adoito na rothiomi rũri tũrwa Gĩkũyũ. Na ũmũthĩ ningĩ nĩ twa Gĩkũyũ mũthenya wa Jumapili wa Sunday wa kiumia. Nĩ tuoka mbere yanyu tũhĩganie. Nĩ maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya. Na nĩ ngwanjĩrĩria na niĩ ndĩĩte rĩtwa rĩakwa o ũguo mũkĩnjũĩ nĩ mwarĩ wa Njũgũna. Mwena wa ũrĩo ndĩna ithe wa mũirani na mwena wa ũmotho ndĩna ithe wa mũnge. Twĩ haha ũguo ndoiga maũndũ marĩa marorete gwĩkĩka Kenya mweri 30 wa Januari, ũguo nĩ kuga mũthenya wa kerĩ, nĩ maũndũ matũhete concern na tũkaigua no nginya twĩre ithe wa bũrũri His Excellency President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ndĩmwĩte na Gĩkũyũ ithe wa Ngena, tũmwĩre mũgĩ, Gĩkũyũ kugaga mũgĩ nĩ mũtare, na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ahetwo kĩheo gũkorwo atĩ nowe ũngĩkorwo akĩĩrwo ũrĩa kuga mũndũ ndakoragwo na advisors, nĩ akoragwo na everybody. Na ithuĩ ta County 48 hena maũndũ marĩa tũrorete tũkona nĩ twĩhete mũng'ethanĩro mũno. Tondũ maranĩra magathĩti-inĩ, magathiĩ rallies iwanja-inĩ, magathiĩ makaiga ũrĩa marenda gwĩka. Na makaiga ona nĩ megwĩka, na makaheana ona mũthenya, na makaheana ona kũrĩa magathiĩ gwĩkĩra maũndũ macio. Gũka gwĩka kuu tondũ no tũmĩtire kuu mũthenya wa mweri 30. Tũtingĩtĩkĩra watho ũtuĩke atĩ nĩ ũrahĩtũkwo tondũ atĩ twetereire andũ acio mathiĩ meke ũrĩa megwĩka na tũcoke tũmanyite. Tũraiga atĩrĩrĩ ta County 48, nĩ twĩhete mũthuri ũcio ũgwĩtwo Raila mũno na andũ ake. Twagĩrĩire, wa mbere kwĩna jeshi, na ithe wa Ngena nĩwe Commander in Chief of the Armed Forces of Kenya, na gũtingĩkĩgĩeri. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩria gũka harĩa gũthuriteni-rĩ, ona agĩire gũkorwo jeshi ũtũmĩtwo gwake kũrĩa Karen, ĩrĩa ĩngĩtũmwo kũrĩa gwake Bondo, kũrĩa gwothe akarozo na arĩa angĩ na buga ciake nginya na ndio thĩ kwage kwagĩire gũkorwo ũmũthĩ ũyũ borithi jeshi ĩikarĩte hau. Na magĩire gũkorwo me under house arrest na gĩthũngũ. Mohetwo kĩoho kĩa nyũmba, matikaime, makerwo matikaime hau hao gĩti-inĩ mathiũrũrũkage hau ũguo ta gũkũĩ na tũcui. Na ithe wa Ngena ndũkahũahũe. Na ndũkehe mũndũ na ndũgetigĩre mũndũ. Tondũ Raila ndarakwendera wega, ona atia kũmwendera wega. Mũndũ ũrakwenda gũkũraga rĩ, ũngĩgeterera oke akũrage, ũgathitaga, andũ anyu magathitaga wĩ mũkuo. Hau nĩho tũrorete. Na andũ hakinya hau rĩ, tiga ona ũguo tũraria ũhoro atĩ wa Uhuru Park. Uhuru Park is nothing. Nĩ manyitĩrwo kũrĩa kwao mĩciĩ-inĩ na mahingĩrĩrwo kũu na merwo matikaime kũu. Na mohwo na okorwo nĩ kĩoho kĩa mwaka mũgima, maigĩtwo oro kũu ũguo. Ndigũthiĩ na mbere mũno, okorwo athuri angĩ nĩ megũkĩaria o hanini, nao matwĩre meciria mao. Na rĩu ngũkĩwerũkamu ithe wa mũirani, nao twĩre merĩ matatũ. Okay, thai bũrũri. Thai. Thai nyũmba. Thai. Thai gema. Thai. Mbere nĩ gũthathaiya mwene Nyaga nĩ ũndũ wa mahinda mangĩ mega kuma County 48, na tũkamũgeithia na ngeithi cia nyũmba itũ gũkũ. Na bũrũri witũ wa Gema, mũmenye twĩna nditi ha mbere itũ, tondũ maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ ũcio nĩ ĩroneka Gema tũtiraria twĩna mũgambo ũmwe, na Gema nĩ ĩroneka ona yote ĩtaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na he bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gema twĩmenye, tondũ maũndũ maya manjirie gũtake root kũrĩa Kenya, kwanjia gũtangathwo ici assemblies, kĩarĩ kĩeha kĩnene, tondũ nĩ maũndũ magĩire kũrũgamio from the word go.
tondo ne ndo githua muigagia thiaga igotine ati kuga irugamie icio assemblies arathiaga when is very late na ne kuone kana erone kana ati kahithiri kari ndo itaramenya how to handle these people kana diratura ni mwerekeo eriko enaguo na ndo ni mavoteire thirikari ndo ya Jubilee mena wendo munene muno na ne kuitho wange na turenda gukuririkania no disappoint followers yaku muno ungithie na mbere kuhe murwa Odinga tondu ni umwihete ginyona ha kinyite ni ahetwo kahinda kanene muno tondu gutire mundu ungiugaga ati maundu maria me iligo ati arenda kumatua ligo riu mathiite kuga ati githurano ni macindire na ure ngwathiage kwirutithia tu figures mararĩ natuo hau githurano kĩarĩ na rified rĩ marangĩenda kũhũthĩra resorts na rified maige nĩ varindi atĩa ithe matia celebratire githurano kĩu kĩa narifayo na magĩkena mũno magĩthiĩ makĩinaga ndaci kũrĩa street-inĩ no magacoka ningĩ maiga matigũparticipate gĩthurano rĩu ningĩ macoka maiga atĩ resorts iria ciarĩ kũrĩa atĩ nĩ maragĩire na access atĩ rĩu nĩ maaccessire servers tĩna rĩguo marenda kuoya kuga atĩ marehĩtithio na gĩthurano rĩrĩ kĩndĩkĩrĩĩtwo nĩ Chief Justice Maraga null and void atĩ rĩu gĩtirĩ null and void rĩu nĩ kũronekana atĩ nyũmba itũ na nĩ wega ithe wa ngena wĩ mũthamaki wa Kenya no ndũkariganagĩrwo atĩ onawe wagema na wega umaga na mũciĩ na gũtirĩ mũndũ ona Jesu hĩndĩ yarĩ gũkũ thĩ arĩa tũthomaga history ya Ayahudi twĩragwo anjĩrĩirie ministry yao kwao aregwo nĩguo athire gwetherera andũ arĩa angĩ ona ithe wa ngena kwanyu mũciĩ na nĩwona onao base yaku no kuthuragwo na kura iria nyingĩ mũno o ta ũrĩa tuonaga Odinga agĩthurwo kũrĩa kwao na kura nyingĩ nĩguo nĩ kuonania kwa mũndũ rĩ nĩyo base yake rĩu ũguo mũrũ wa Odinga ndagĩirwo kũheo nabasi ĩngĩ o rĩndĩ ũrĩa andĩkĩrĩte is treasonable na nĩguo tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ kakwĩ mawatho subjective merĩ thĩinĩ wa Kenya atĩ kũrĩ andũ mangiuga ũndũ na makarekwo mathiĩ scot free na angĩ mangiuga ona matingĩrara kĩrĩa rĩu ũguo ithuĩ tũrenda gũkũmĩrĩria tũkwĩre atĩrĩrĩ mweri mĩrongo ĩtatũ gũtirĩ gĩko kĩagĩirwo gwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Kenya na andũ acio othe ona korwo nĩ igana rĩmwe kuma kwa ũrĩa Mombatha ona korwo nĩ kwa Njogu nginya gũthiĩ kũ othe nĩ mekĩrwo under house arrest gũtirĩ mũndũ ũraima gwake noguo rĩguo tũrenda kũigua na rũciũ na manjĩrĩire kwagĩrio kũ round up nĩgetha kuonekane gwĩ thirikari tondũ ithe wa ngĩna wa bĩrũ thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ rũciũ gwekĩka ũguo ũrĩa arenda gwĩka ona eregacĩ yaku ũmenye ũgũtũra history kũnjanjĩte hashrĩ atĩ wĩ mũndũ ũrĩa waremirwo nĩ kũdefend na kũ uphold the constitution of Kenya na nĩguo muma ũrĩa wanyuire hĩndĩ wanengerirwo rũhiũ waigire atĩ nĩ kũdefend the constitution of Kenya ithuĩ nĩ tũrenda kuona ũkĩmĩdefend na nĩ mawetĩkĩria mũrũ wa Odinga eke ũguo then ithe wa ngĩna no afail kũdefend constitution ĩrĩa waigire kũdefend rĩu nawe wa bũrũ wa mũnge twarithia hau hangĩ thengiũ mũno gĩthuku wa mũirani thai nyũmba thai rũrĩrĩ niĩ ngwambĩrĩria ũhoro na kuga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ ngũcokeria ithe wa ngĩna ngatho tondũ nĩ arathondekire thirikari thutha wa gũkorwo nĩ tũretereire thirikari ĩgĩthondekwo na rĩu Kenya ĩna thirikari rĩu Kenya is not a banana republic Kenya has a government a full operational government ĩrĩa we mwenyewe Uhuru Muigai Kenyatta mũriũ wa Njomo ithe wa ngĩna ũrathondekire ũtegũthumbũrwo nĩ mũndũ na ũtarĩ na tacuici ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ ũguo we ũrathondekire thirikari ĩyo ũtarĩ na wasiwasi ũtarĩ na tacuici ũgĩthondeka thirikari yaku mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Raila Odinga we wakorwo angĩkorwo ndũkũmwĩka ũndũ angĩkorwo ndũkũmũnyita ũtũgũgĩthuku wa mũirani auga angĩkorwo legacy yaku nĩ gũkorwo atĩ we ndũkanyita Raila atĩ no Babu Owino mũtindaga atĩ thirikari ĩkĩbuata atĩ Babu Owino kamwana kanini gatarĩ na kũrĩa karĩga kamũndũ gakĩru atĩ no nyingĩ ũrĩa ũrauga nĩ egũka kwĩhĩta thirikari nĩ mũtiramũnyita that is a failure ithuĩ nĩ tũkũhete mandate we are behind you na nĩ tũrakwĩra maita maingĩ rũrĩrĩ rwaku
Nadua Kenya are behind you. Lili ya muna atu etakia kula li, ni muna atu ilagori ya mure dagweka. Lili ya ulazo dekile dhirikari du, natu ilo leoleka, no nyigine tulake nye noleki yugo. No nyigire uza ichure ya tule dagugani ya tiri. La ila duka muhena fasi. What is perplexing me ni ya tiri? Dhirikari ya Kenya is acting as if you are a victim to Raila. You are not a victim to Raila, Raila should be the victim. Tolorere, inyo muna atu ikati ta mure tigira kuhigira mudo yu under house arrest. Mure hiyakata mure na guwea. Na guweo suitu tuti ya doa guwea. Ntue kuheta mandate na toka kusuea ini. Iyo yu atu redania tenezo, tikuwe wana wasi wasi higwege. Na tutireda adu wa Kenya maikari na wasi wasi. Wasi wasi ati redania hudhi kusuea ini. Trolio shuria ni ya do, questions are coming in, questions are flooding in. What do you think about 30th? In your Dorora County 48, what do you think about this day? Google the Atia. People are worried. Na tutireda uhoroidu wa wika hata tuina wasiwasi furori vitu. Furori vitu ti furori wa Banana Republic. Netula shaguli le dirikari, na wenu la shaguli le dirikari, ni ulame za shaguli le ministers, na newe tuwa shaguli le, na newewe naru hiyo. Mwodoyo dagato ye higwege. We don't want to be disturbed again. Idune tureda investors moke. Tarune turadhi kiri hiliye. Mudhulio yo wetuo governor wa Machakos. Governor Mutua ni muradhi kiri hiliyo ni ala ugire. Governor Mutua ni ala ugire. Kama udo mayatezi kari jenereo kako hita. Adua na kuori aja ni marari guo. Kaya Kenya kaya kutuike tefuri huwa natia. Muga shagura adhirikari nyingi mudu uge. We na goma tuti yekano na nemugu ruki mutili mula moto. Wala madale ya karo loka na kiyo goge yake ni kiega. Awa kakugate niye kwe hitari ige. Governor Mutua made a very good statement. Dakore to every politically active. But this statement was very very good. I applaud him for making sure they are doing again. They are very focused in Kenya. We are lacking investors in Kenya today. Nemara hampa development ya common mwana inchi. Come on, one inch or a way, I have your rag, you can make ends meet. Nyara suffer a lot if we don't invest in that country. Torado Nemarat, we are worried what is going to happen. Trina intellectuals, again, can academics start in Mondoviki, Gugeta, Wodi, Kejete, Deluta, Hitler. Arrestirato Tishana, who hit Rosio Art. Uriaweka, Dirikari Kenya, Guarogati, step down. Aviakae, Nienina, go to the Kenya, Dirikari. Ege step down ati niyodo wa die. Die no. Olo li umu karo keta ukulirira microphone ati kinyata ne gentlemani. Lili aranyi iti waraina inago utake hii. Oke atu hiri ati ya kwanza eje de wisho shia ketasi ya hitla. Ito de uka kutule hera u hiti rosi yo ake. Ito la toko eda ito agina. Ni ati fururiwi ito. Wewe na mandate. Na if you are to account 48 we support you. Still support your government. Make this deal. Adoration ni mahigiru under house arrest and seal this deal once and for all. Wogire kutire mkate nusu na kutire mkate nusu ni manetro nile. Dunahe opposition ni gete. At the same time, dirikari yo yaku nirekile wega. Nura dhodekile dirikari jega. Nura includire aduareo the marginalized Kenya. Kure ya Mandela manake na marahurai. Nura mashokile mushumari wao. That was very good. Dina bere idha wagina. You are the commander in chief. We remind you once again. Ulebo kiri ikia naguoni ati. Dai nyoba. Dai. Dai ruliri. Dai.